ni mamwe mamare atukuhaririye inoro tha ithatu tongoria na muigi gucakaya gikukia mutumia wa njamba ya wiyathi Mukami Kimathi. President Ruto kwamura commission ya guthuthuria ikuo cia Shakahola. Tongoria wa president wa kana Uhuru Kenyatta kiamaini kia Jubilee kuharagana. Ofitha a Biraro kugemia igongona ria General Robert Kipochin akieherera utongoria wa Biraro. Nigatho cia mwanya muno makiria oro hari ugikorwo ukirorera ino ni session ya Inoro TV cihadite wega tha ithatu mathaa ma kumenyithia maria tukuhariririe. Twagucokeria ngatho ni undu wa gucagura session ya Inoro TV tukunyithira bururi wa Tinda mutaurito na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia nie njitagwo Jabi Wanjau nigetwo Ken Wakora. President William Ruto ni atongoretie bururi gucakaya gikuo kia Mukami Kimathi mutumia wa njorua ya wiyathi Dedan Kimathi wa Ciuri. Ruto agathiririe Mukami ni ucamba wake amu ni umwe wa njorua iria ciari muharini wa mbere kuregana na unyabara wa mukoroni. Atongoria angi aria matumite ndumiriri cia macakani hamwe na munini wa President Rigathi Gachagua na ma Minister Kithure Kindiki na Moses Kuria. Mathawadi ya Mureithi ni uratuhingura ikujoike kia mohoro na ripoti iyo. Gikuo kia njorua ya wiyathi Mukami Kimathi gicakaitwo ni atongoria kuma ikiro itiganite. President William Ruto agitongoria na ndumiriri ya macakaya akiuga Mukami Kimathi aregumbite irema cia ucamba amu ari mubarini wa mbere kuregana na wathani wa mukoroni. Munini wa President Rigathi Gachagua agituma ndumiriri cia macakaya ari nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee ugite Mukami araruagirira iboto cia aria othe marwiriire wiyathi. Twina kihakenene muno tondu Mukami wa Kimathi njamba itu niwe uratucokanagiriria agaturirikania thakame ria itikire andu aitu makirwira wiyathi na makirwira migunda yao. Twina kihakenene ati itungati citu iria ciarwire wiyathi na matigari ma Njirungi maturaga na thina mathikagwo tuburi twa muingi riria migunda iria magirirwo ni gukorwo makihetwo ikenagia na itonga. Minister wa ugiteri Kithure Kindiki ugite ucamba wa Mukami ugutura uririkanagia muingi mabinda marito ma bururi ukirwirira wiyathi. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula mutambo-ini wa Twitter asakaite Mukami akiuga Mukami arali murwiriri wa iboto cia aingi na njamba ya wiyathi. Angi matumite ndumiriri cia macakaya ni Minister wa Wonjoria Moses Kuria, mubunge wa Nyandarua Faith Gitau na mubunge wa Naivasha Jane Kihara. Hindi na witikio ati tungirutira biu tutabururi na tutatongoria no tuthie kuria kamiti na tuhote kuona haria Kimathi athikitwo tumuthikurie mathiko maya magakorwo na mathanduku meri ria Dedan Kimathi na ria Mukami. Nguria family ya mami witu Mukami meumirerie twinao karugendo gaka ga kuhariria mathiko twinao ginya tumuhurukie. No tugi ati kiria aratuiretagia ri nio haria mwiri wa muthuriwe wathikirwo kana heo mahindi macio agathike. Ona ithuĩ no turie tungiheo mahindi macio no tumathike na gitio kiria kiagiriire. Mukami ni mutumia wa njamba ya wiyathi Dedan Kimathi na arakwire ari no kuru wa miaka 96. Munini wa President ugite thirikari ni yekurugamirira mibango yothe ya kubariria mathiko ma Mukami. Ngeribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Mureithi. Aikari itura ria Sasumwa Dam mwena wa Jafine gicigo-ini kia ubunge gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaite Mukami wa Kimathi ta mundu urari mutana na urendete andu na ni arerutanirie muno kurehe ukuria itura-ini riu. Maretie thutha wa kwamukira ndeto cia gikuo giake amakiria thirikari gutigirira wiruteri na ngumo ya Mukami hari kurwira wiyathi itikurira thi athutha wake guthikwo. Ani Ngige wa Nyamu ena ripoti ino.
Bururi ukiamukira riboti igie gikuo kia mutumia wa njamba ya kuruira wiyathi Mukami Kimathi aikari itura ria Sasumwa mwena wa Njabini kaunti-ini ya Nyandarua nio moi kiria kia morira makiuga Mukami ni arekũranĩire harĩa aikari aya kumana na muikaranirie wake nao. Ni arakoragwo ari mbere muno na kiugo kia Ngai na mwena wĩgiĩ itura naguo maitu ndika kuri mundu ngimuruta mahitia tondu maundu mothe ni aranyitanagira na andu. Ndwakoragwo umwe wa ngwataniro ya atumia hindi ria twi kanitha-ini twathie ngwataniro cia atumia ndaturekagia okorwo ni contribution iria twi nayo ndaturekagia ona kurite uguo ndari auga ati arekerwo tondu ni mukuru no athiaga tari mundu mwithi koguo maitu ni mwiri urakurite no meciria-ini make na ngoro yake ikoretwo ya withi-ini. Tukirire twi ati turathie kuonana na maitu kuria Nairobi na twihariria na tuingira ngari twerekeire kuria mwisho wa Nairobi no rira tuma ngari-ini niro tunyitirwo tukinyirwo ni riboti na twirwo ati maitu nikitie gututiga kuria maitu athoma kanitha niguo ucio gutiari na gwa guthomera no riu maitu nionire wega atwe andu agwaka na gitwethera andu agwaka na tugiaka kanitha na ni atuteithĩtie muno tondu riri ona thitima maitu ni watumire yuke. Maofitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua aria mekinyitie mucii kwa Mukami makiuga ni maratamburite Mukami gukoro gatagati ka njamba cia bururi kumana na maundu maria areheire bururi ma iteo na kuhanda maguru make hari kuregana na wiyathi wa Nyakeru noguo ngumo yake ni ibatie ni kugia na kiririkano. Maundu macio mothe ni twi history iria maitu atigite ni history iguteithia bururi uyu njiarwa na njiarwa na ndikura koguo rucio ndu munene muno na ithuĩ turi andu a Nyandarua twi na undu wa gukenerera tondu uyu ni umwe witu na maitu ni akoretwo ari umwe witu na thiini wa ibuku ria history ni agukorwo ari na bathi nene muno. Riu turoria atiri riu to ni agithie ri legend yake ri iria rendaga ri igutwarithio nu thirikari ni guthi na mbere na kuruta mawira maria rendaga ni guthikuria kaburi ka Kimathi. Tukwenda thirikari ikare thi icirie tondu wa kiriro kiu maitu araturite nakio miaka iyo yothe gikinye mwiso athikuri onoko ni akua tumathike hamwe na mutumia wake. Mbica ici cia kiririkano iria iranyita mundu ugeni waingira guku kwa Mukami nicio riu itigitwo ikigana ng'ano cia thabari ya Mukami na muthuriwe Dedan Kimathi hari kuruira bara ya wiyathi undu umwe na iteo iria iramuteithitie na kumukinyia ngathi cia iguru guku bururi-ini na mabururi-ini ma nanja. Riu ni ingiuga nyumba ino ya maitu witu maitu ni amautite gwikania na andu na gutuika andu batana na kwenda andu ni uri ingihoya Ngai amateithie ligacy maitu ndikore maikare uguo manyitanite wega na mendete andu. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamo. President William Ruto ni obete kamite igiri cia guthuthuria ikuo cia Shakahola imwe iri ya guthuthuria uhoro wa ikuo na ingi ya guthuthuria na kwendekithia uria mathomo ma witikio amu magigiririo. Idene oreu nake minister wa ugiteri wa thiini Kithure Kindiki augete thirikari ndikuhuruka gutigirira undu ta uyu ndugecokera ringi. Gathoni wa Njihia ena riboti no makiria. President William Ruto obete kamite igere iri gutungata ihinda-ini ria mieri 6 igeri-ini ria gucokia mwerekera mathomo-ini ma witikia undu umwe na guthuthuria ngero ya Shakahola kuria andu makuire kumana na mathomo mogomu ma witikia mururu. Kamite ya mbere ya guthuthuria ngero ya Shakahola igutongorio ni mucirithania Jesse Lesit na igukorwo na wigiriki wa hamwe na mangi guthuthuria ikuo na kunyamario kwa andu na arumiriri a kanitha wa Good News International aria manyitire itemi na makinya maria magirirwo ni kuerwo na mathenya maria mariho maria macangĩire ngero ino gukinyanirio. Lesit eguteithĩrĩrio ni amemba Dagitari Frank Jega, mucirithania Mary Muhanji, Eric Gumbo, Bishop Catherine Muhatia, Dagitari Jonathan Lodompui, Wanyama Musiambo na Albert Musasia.
Kamiti ya keri igutongorio ni Mutava Musimi, rungu rwake aria memba Mark Kariuki, Ali Rob, Archbishop Morris Muhatia, Judy Thongori, Dagitari Alphonse Kanga, Philip Kitoto na Dagitari Faridun Abdalla. Kamiti ino igukorwo na wigiriki wa guthurima makanitha niguo kumenya mathenya maria mariho magutuma andu amwe matindikiriria andu witikiini mwogomu uria uratwaririire andu amwe gukua. Ihinda-ini riu kamiti ino netanyitwo kuheana mendekithia ma makinya maria magirirwo ni gutacukio niguo kuhingiriria aria magikorwo na itanya ria kwambiriria mathomo ma kuogomia muingi. Ihinda-ini riu nake minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki niereneire ati thirikari no iguthie na mbere na kwenjera maria mahanikire Shakahola riri mihango ya kuburia tufuri makiria erigirirwo gucokereria kiumia giukite. We will not stop at any length. Some of the measures are administrative. We have taken them. We have removed all those people who were in that area of responsibility. Not because we are condemning them, but we are asking them to stay out so that first we can establish what happened. Kindiki augite aria othe mekunyitikana na mahitia no muhaka maherithio kuringana na watho. We have zeroed in on second and third tier collaborators to the main perpetrators of the Shakahola massacre, and we will punish them. We will prosecute them with the worst crimes possible, including genocide and all forms of crimes and terrorism. But that is one form of accountability. Girifotara Inoro TV, Ejetago Gathoni, Wajihia. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga na atongoria angi kuma mwaho-ini uyu ni macerete mutito-ini wa Shakahola kuria andu makiria maigana rimwe makwiriire kumana na mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie. Raila uria urigiririo ka kuingira mutito-ini uyu ni atetetie thirikari ni kumairiria kuhitana na ngero iria cia tabanirio Shakahola ona thegia riboti cia maria mathiaga na mbere kwandikithio kuri borithi. Oho uthuthuria wa meri 112 ni rikite athuthuria a meri makiuga maumirira monanitie aingi makuire ni kwaga irio na mai. Shira wa Paul Mackenzie ugatuo kiumia twerekeire tareki 14 cia hwaini. Gojiri wa Johini we na riboti. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Raila Odinga ni ekinyetie mutino wa Shakahola ari hamwe na atongoria angi a ngwataniro ino kuria mamenereirie thirikari ni kumairia kwitana njuragano cia Shakahola thegia riboti kuhurwo borithi. Baba, tuambie nani tunapigia simu? Raila ni amenereirie thirikari ni kurigiriria andiki a mohoro kuingira guku akiuga uguo ni kuima muingi kihoto gia kumenya maria marathie na mbere. Nilisubiri hapa wale ndio hajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Umesitisha vyombo vya habari wasiende, Red Cross mmewazuia, wala activists wengine mmewazuia. Baba Raila Amolo Odinga anakuja Shakahola, mmemzuia kwa nini? Nini mnaficha? Oho, Paul Mackenzie mutumia wake na andu angi 17 ni makinyitio mbere ya mucirithania munene Yusuf Shikanda igoti-ini ria Shanzu Mombatha mwena wa thitango ukihoya ekwirwo kuhingirwo thikũ ingĩ 90 niguo makoo marikia uthuthuria. So such a person, if released, and with the influence that they use to convince these persons to starve to death, has the same effect of convincing this person not to speak to the police. Tarehe 10 mwezi wa 5 koti itatoa uamuzi. Ihinda-ini o riu uthuthuria wa meri 112 ni urikite mihango ya guthikuria meri ingi makiria igitanyo gucokereria muthenya wa rucio Jumamothi. One person had died in hospital. I think the person had stayed for about 2-3 days in hospital. And from the hospital report, the person had gone there with severe dehydration. The person also gone there with severe malnutrition because of not feeding. So when they did the test in the hospital, they found that his kidneys were failing. So what killed him was kidney failure due to severe dehydration. We intend to commence
the process of exhumation. There's a team which will go there tomorrow. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ni acukĩirwo mahĩtia mũgwanja nĩ moho ũrĩa wanĩrĩire kũmũhagũra ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, ũkiuga ndakoretwo akĩonania ũtongoria kĩama-inĩ kĩu. Mwaho ũcio ugĩte kuma o mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. President Uhuru ndarĩ aheana mwerekera wa Jubilee na ona mamũria amatongoria ndamaheaga macokio. Rĩu makiuga Uhuru agĩtigire kĩama kĩu gũkinyanĩria ngwatanĩro ya Azimio. Haron Njoroge wa Maina nĩ aramũrĩka makinya ma kũhagũka kwa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ndora tũgũcemanĩtie nao nene kũringana na mwaho wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũratongorio nĩ ambunge Sabina Chege na Kanini Kega, ũrĩa ugĩte President wa kana Uhuru Kenyatta ti mũtongoria wa Jubilee rĩngĩ, igeca rĩa mbere monire na ũtongoria wa Uhuru rĩarĩ thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa kĩamba kũrĩa Jubilee yahotirwo nĩ UDA na ona mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Nĩ gwakinyire handũ ona gwakinya nĩ kũrũgama ihinda rĩa 2022 ũngĩririkana January ya 2022 nĩ ndakorirwo ngĩruta statement na ngiuga mũtongoria witũ nĩ ikarire mũno, ndaratwĩra kĩama gitũ kana tũrathiĩ na kĩama kĩa Jubilee, ndaratwĩra ona kana kĩama kĩa Jubilee rebrand kana gĩgwĩtwo atĩa. Na thutha wa Jubilee kũnyitanĩra na ODM na Wiper ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, arĩa mombire mũng'ethanĩro, mwaho ũyũ wa Kanini na Sabina ũrauga Jubilee nĩ yagire ũtongoria thĩinĩ wa Azimio. No rĩu ũgwatĩra mũnene tondũ ithuĩ kĩama gitũ twathiĩ gũikara thĩ, andũ a Wiper nĩ mararĩrio nĩ Kalonzo Musyoka ta party leader wao, nĩ arĩ kare metha-inĩ akauga niĩ andũ akwa ndiramendro. Andũ a kũndũ gwĩtwo ODM mena mũtongoria wao gwĩtwo Raila Amolo Odinga ũrĩa ũthiaga mĩcemanio thĩ na akamarĩrĩria na akauga kĩgina nĩkĩo kĩraheo nĩ andũ aitũ. No ithuĩ twakinya nĩ twagĩire na gap tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga thĩinĩ wa mĩcemanio nĩ mũthuri gwĩtwo Kĩoni nĩ ũkaga ta Secretary General, na Kĩoni tondũ ndarĩ thĩinĩ wa mbunge aroka akafuata ũrĩa aya mauga, ti we aroka kuga ithuĩ kĩama gitũ tũrendona, aroka agafuata ũrĩa erwo nĩ Kalonzo na ũrĩa erwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Hathara ya kwaga ũtongoria mwega kuma kũrĩ Uhuru Kenyatta ta ũrĩa marauga ũcũngĩrĩire kĩama kĩu kĩa Jubilee gũkungĩrio wara nĩ ODM na Wiper thĩinĩ wa Azimio makĩgayana iturwa cia bunge. Gũkoragwo kwĩna itĩ makĩria 15 cia leadership ya bunge, 10 na cigana ndora 15 ciothe ithiĩte na mwena wa ODM. Wiper yoire itĩ 3 kĩrĩa kĩngĩ gĩthiĩ na Wiper. Ithuĩ tũkĩaga gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission. Twarĩkia hau nĩ tũgĩũka gĩtĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo Commission of Revenue Allocation. Marũa mandĩkirwo nĩ Nyokabi kũheo gĩtĩ kĩu. No tũgĩkinya thĩinĩ wa floor of the house, tondũ minority leader nĩ ũkĩrehaga communication, arehire rĩtwa rĩa Fatuma Gedi nayo ODM rĩtwa rĩa brother ya Jacob Midiwo. Ona gĩturwa kĩa mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathĩro, mwaho ũyũ ũrauga Kanini Kega ndangĩakĩonire angĩehokire ũtongoria wa Uhuru, na nĩkĩo mwaho ũyũ manyitanĩire na ambunge a Mount Kenya a UDA kũmathĩra Kanini gĩturwa kĩu. Na ũkĩona mũndũ ta Nyokabi akĩrakara akiuma kĩama-inĩ, ũkĩona andũ a Jubilee arĩa aingĩ mateire itĩ makĩambia kũresign kuma gwĩ kĩama nĩ ũndũ wa gũturwo kuona ta kĩama gĩkĩona gĩtarĩ na bata. Na hau rĩ tukĩgeria kwarĩria mũtongoria witũ tukĩmwĩra wa mbere tũkwenda tucemanie nake tondũ tumwĩre maũndũ marĩa tũragerera, na ti atĩ tũtiamwaragĩria, tukũmũhũrĩra thimũ, tukũmwandĩkĩra message, tukamwĩra cemania na Jubilee yaku tukwĩre maũndũ marĩa tũraona na ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge. Mũtongoria witũ ndacemanirie na ithuĩ, na tũgĩtuĩka ta ciana cia ngũriai, tũtarĩ na mũtongoria, tũtarĩ na mũndũ tũngĩrĩrĩra, tukiuga tũgĩe na gĩikaro. Na tũgĩa na gĩikaro rĩ tukiuga nĩtũkwenda gũcenjia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩrĩa ithuĩ tũraikarire thĩ rĩ, tũrona president hena vacuum ya gĩtĩ kĩu. President atikũrutwo arutirwo nĩ mũndũ, president party leader atikũrutwo arutirwo nĩ mũndũ. Nĩ gũkorwo with dint of that act nĩ kuga atĩ party leader witũ nĩ eherete. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
General Francis Ogora wa Biraro cia riera-inĩ nĩ amũkĩrĩte mathaga ma ũtongoria wa Biraro bũrũri-inĩ kuma kũrĩ General Robert Kariuki Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie wĩra thutha wa mĩaka 44 ya ũtungata. Kibochi akoretwo arĩ munene wa Biraro kwa mĩaka 3. Ogola amũkĩrĩte bendera ya Biraro kuma kũrĩ Kibochi arĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwerũ. Thutha ũcio General Kibochi aumagarĩtio nja wa ciikaro nene cia Biraro, ngari yake ĩgucĩtio na mĩkwa nĩ maabitha a Biraro gĩkĩro-inĩ kĩa Brigadier na Major General. Thutha wa Kibochi kũhaimba ngari yake mũkwa ũrĩa ũnyitithanĩtie ngari yake na ya mũnene wa Biraro ũgatuĩka arĩ kĩonereria kĩa ituĩka ũtongoria-inĩ, na Kibochi akainũka nake Ogora kaingĩra wabici kwambĩrĩria wĩra. Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Biraro kĩa Ulinzi barabara-inĩ ya Lang'ata mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo General Robert Kariuki Kibochi ekinyĩtie kũneana mathaga ma ũtongoria wa Biraro kũrĩ General Francis Omondi Ogola. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na majenero ya gũthũrima ngadi ya gĩtĩo. Kibochi agĩthũrima ngadi ya guoko kwa ũrĩo ĩrĩa inanagio ngadi ya tene kuonania nĩ atiriha wĩra, nake Ogola athũrima ngadi ya guoko kwa ũmotho ĩrĩa inanagio ngadi njerũ kuonania nĩ ambĩrĩria wĩra kũringana na ũndũire wa Biraro. Bendera ya majeshi ya ulinzi. Thutha ũcio Kibochi aneana bendera ya Biraro kũrĩ Ogola arĩ ta mũthĩgi wa ũtongoria. Thutha ũcio Kibochi ekĩra thaĩri certificate ya kũneana ũtongoria na yamũkĩrwo nĩ General Ogola. Igongona rĩrĩ kĩrũmĩrĩrwo nĩ kũrathũkio kwa mĩcinga 17 arĩ gĩtĩo kĩa General ũrĩa ũroya wĩra. Rĩu Ogola nĩwe mũnene wa 11 wa Biraro. Akiugĩra Biraro na Kenya ũhoro, Kibochi augĩte nĩ akenerere mĩaka yake ya ũtungata Biraro-inĩ na gũkenerera makinya marĩa Biraro itacũkĩtie kuma oya ũtongoria mĩaka 3 mĩhĩtũku. Serving for 44 years and ascending to become the 10th chief of the Kenya Defence Forces is a huge favor and blessings from the Almighty God to any officer. I consider myself, therefore, very blessed and favored to have had the opportunity to lead such a gallant professional institution in different capacities, and now as I live as the CDF. Kibochi nĩ atũgĩrĩtio nĩ mogarũrũku kĩhĩri rũhonge-inĩ rwa Biraro hamwe na gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa Biraro nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Future generations will hear about you. They will study your philosophies, and they will learn from what you have done while in service. My gratitude will be lacking if I do not reflect on the support accorded to me by my dear wife Tabitha, our children and grandchildren who are here with us. Mwena-inĩ wake mũnene wa Biraro Francis Ogola augĩte nĩ aharĩirie gũtungatĩra bũrũri na hinya wake wothe, akĩũria Biraro ciothe kũmũnyita mbaru kĩbarũa-inĩ kĩrĩa ambĩrĩria. As I take over this great responsibility, I am committed to leading our brave men and women in uniform to achieve our nation's defense objectives. Our gallant soldiers, airmen and sailors are the backbone of our nation's defense. I feel honored to have been chosen to lead such a distinguished team. Kibochi hamwe na famĩlĩ yake matugĩtwo na iheo mama nĩ honge itiganĩte cia Biraro iria igwĩkinyĩtie kũmugĩra ũhoro. Thutha ũcio General Kibochi arũririo ĩmwe kwa ĩmwe nginya cikaro nene cia Biraro iria ikoretwo arĩ wabici yake. Akiuma thutha wa kũneana wabici, Kibochi akuĩtwo nĩ ngari ya Biraro ĩgucĩtio na mĩkwa nĩ maabitha a gĩkĩro kĩa Brigadier na Major General. Ngari-inĩ ĩno arĩ wika, famĩlĩ yake na mũnene mwerũ wa Biraro mamumĩte thutha na thabarĩ ya magũrũ. Gĩtĩo gĩkĩ kĩheagwo abitha wa Biraro wa gĩkĩro kĩa General wa Ndebeinya. Akinyo nja wa cikaro nene cia Biraro, rwĩmbo rwa bũrũri rũkainwo nĩguo kũrĩkia mĩhang'o ya mũthenya mũgima ya ũcenjania wa mahinya. Thutha ũcio Kibochi akaingĩra ngari-inĩ yake, nake mũrũgamĩrĩri mwerũ wa Biraro akaingĩra ngari-inĩ yake. Mũkanda ũrĩa ũkũnyitithanĩtie ngari ici cierĩ ũgatuĩkana kuonania Kibochi nĩ arĩkia wĩra wake, nake Ogola aingĩra cikaro-inĩ nene cia Biraro kwambĩrĩria wĩra.
thutha wa miaka 44 ya gutungatira bururi kiro-ini itiganite cia mbirarũ, General Robert Kĩbochi nĩ arĩkia wĩra wake na rĩu arorete na mũciĩ kwambĩrĩria retire ta mũraia. Nake General Francis Ogolla nĩ arĩkia gũtonywo wabici-inĩ cia mbirarũ kwambĩrĩria gutungatira bururi gĩkĩro-inĩ kĩa mũnene wa mbirarũ. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia mbirarũ gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. No akimenya uria ituika rigikorwo rihana kumenyaga ati handu mukore ituika guthiaga uguo na reke itobe tuhumukania tugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu na tugicokereria Akenya aingĩ gũteta nĩ nyongerera ya magoti ma thirikari. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Benji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Benji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyongera kama shara 36 liters wauri then na shilingi 50 isho na giri mana manana mweli ubone shilingi giri 54 dugataga nyongera kama shara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Na andũ aingĩ maratunywo indo nĩ kũrigwo indo iria baba wao arĩ nacio, iria nyina arĩ nacio, iria mũthuri wake arĩ nacio. Nĩ wega ũkambĩrĩria gũkorwo ũkĩmenya. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Oregene twacokereria tugithina mbere ministry ya kigina ni yerekithitie kwambiriria magoti ma nyumba kuri Kenya aria marikitwo mawira igoti riria ririkoragwo riri gicunji kia 3% kia mushara nake mwandikani akaruta muigana ota ucio. Hideni oreu ministry ya kigina ni yendekithitie kuongerera igoti riria andu aria mandikitwo mawira marengagwo kuri aria marihagwo makiria ma ciringi 500,000 kuma gicunji kia 30% nginya gicunji kia 35%. Maya no mamwe ma magoti maria thirikari yerekithitie budget-ini ya mwaka wa 2023 na 2024 itemini ria ukinyaniria mifango yao. Hari magoti maya ma gicunji kia 3% maria thirikari yendekithitie kurenga andu aria mandikitwo ririte igoti ria nyumba cia thogora wa thi aria mahetukite ikiro cia kwigwatira nyumba ici cia thogora wa thi marikoragwo na mweko wa kugura nyumba makihuthira kigina kiu no kigina kia aria matakinyanirie ikiro kiritwaragwo ruhonge-ini rwa muthitho wa mbeca cia ukuru-ini. Igoti riri ona kuri ogwo kuringana na mendekithia maya ritiagiriirwo gukiria ciringi 5,000 o mweri kuma kuri mwandikwo umwe. Endia aria mararehe thimu cia kwendia kuma nja wa bururi maririhaga igoti ria 10% riri nacio indo cia uthaka ta njuire muthemba wa wigi, nderu cia maigirira, butu na ngofe undu umwe na ndwara cia maigirira cikendekithirio kuongererwo igoti ria gicunji gia 5%. Aria mararehe rangi wa kuhaka nyumba kuma nja wa bururi maririhaga igoti ria gicunji gia 15%. Agi aria matanyitwo kunyitwo ni neti ya igoti ni aria marahuthira mitambo ya kiru na makiri aria manyitanagira na kambuni kwendia indo itiganite na aya mendekithirio igoti ria gicunji gia 15%. Mendekithia maya riu matemanitio bunge-ini magietererwo gucirirwo ni abunge na wona mahitukio mekirwo kirore ni president niguo matuike watho uria ugutereba ungania wa magoti mwaka-ini wa 2023 mwaka wa 2024. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni wa Njihia. Kuri huthu ona ungikorwo ukirihwo ciringi 100,000 o mweri mwisho wa mweri ugekora ugikomba utahonoketie mbeca kuona hakuhi nuthu ya mushara waku urathi kuriha magoti na icio ingi ukahuthira gukinyaniria mabataro ma nyumba. Hari ciringi 100,000 cia mushara magoti maroya 40,000 na mo mahuthiro makoya ciringi 50,000. Haron Njoroge wa Maina ni aramurika murigo wa magoti uria uri ciande-ini cia aria mandikitwo. Thank you, Honorable Speaker. Thutha wa thirikari gutamania ndereti ya watho wa mahuthiro ma mbeca ma mwaka wa 2023 na 2024, thirikari o ringi murikite mushara wa aruti wira kurugamirira budget iyo.
kuringana na ruhonge rwa ndari hari andu milioni 3 bururi-ini aria mandikitwo na mamukagira mushara no andu 300,000 marihagwo ciringi 100,000 guthie na iguru. Tungioya ithabu riri gwika ithabu ria uritu wa murigo wa magoti uria uri ciande-ini cia Akenya aria mari na mushara. Mundu uri na mushara uyu ararengwo igoti ria mushara riria rioyaga gicunji kia 30% na uguo ni kuga hari 100,000 mushara wake 30,000 irarengerwo haha. Mundu ucio riu ni ongereirwo igoti ria gicunji kia 3% kia mushara wake cia NSSF iria haha ni ciringi 3,000 na oho thirikari ni yendekithitie igoti ria nyumba mundu uyu agatinio gicunji kingi kia 3 kia mushara wake kiria ni ciringi 3,000 na no agathikirwo gicunji kingi kia 2.7% kia mushara wake kia NHIF kiria ni ciringi 2,700. Wonganiriria magoti maya mothe mana hari ciringi 100,000 mushara wake magoti maroya ciringi 38,700 na ungicirutithania na mushara wake wa 100,000 ni kuga aratigwo na ciringi 61,300 no ndaratigithirio hau ni amu kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari rwa guku bururi-ini na rwa urumwe wa gitaru kia ruraya EU Akenya mahuthagira gicunji kia 33 kia mushara wao kugura irio na inyuo itari njohi na hari mwandikwo witu hari mbeca iria ciringi 61,300 atigirwo nacio. Mbeca cia irio ni ciringi 20,000 gicunji kia 15 kiria ni ciringi 9,000 akahuthira kuriha nyumba, thitima, mai na gas na gicunji kia 10 kiria ni ciringi 6,000 ahuthagira na uthii. Mahuthiro ma thimu moyaga gicunji kia 8 kia mushara wake kiria ni ciringi 5,000. Mahuthiro ma mathomo moyaga gicunji kia 6 kiria ni ciringi 3,600 na ite kugemia nyumba na kumimenyerera cioyaga gicunji kia 4 kia mushara wake kiria haha ni ciringi 1,800. Nguo cioyaga gicunji kia 3 kiria ni 1,800 na no tacio Akenya mahuthagira hari ugima wa mwiri na ona aria manyuaga njohi mahuthagira gicunji o ta kiu. Waturanira mahuthiro maya mothe hari mundu wa mushara wa 100,000 uria utigiirio 61,300 thutha wa kurengwo magoti. Mahuthiro maroya 51,800 ma 76 na uguo mwandiko uyu ageretie muno aratigwo na ciringi 9,424 hari mushara wa ciringi 100,000. Uguo ni kuga mundu ona ari na mushara hari uhuthu mwisho wa mweri aremwo kuhonokia ciringi ona imwe na aya gwikora agikomba niguo ahote kwirugamirira uritu uria akuithitio ni thogora wa iguru wa magoti uria agathikirwo ni thirikari. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thirikari ya Jerumani ni guteithia Kenya kwararamia tabarira ya guthondeka hinya wa thitima ya Olkaria niguo kuongerera thitima iria irathondekwo kwa ihinda riri. Thutha wa miario ya mutongoria wa Jerumani Olaf Scholz na President William Ruto thingira-ini wa iregi, atongoria eri ni maiguithaniirie kurutania wira hamwe na guthondeka mieke ya mawira. Chancellor Scholz for engaging in London. And it is important that with the example of your country, you can be also helpful and that we have exchanges on policies, how we can be supportive as well and making it feasible that a good development of economy and for the people is feasible. And I express my appreciation, Mr. Chancellor, for your reaffirmed commitment towards increasing the capacity of the Olkaria geothermal station, will support German investors with incentives to engage successfully
in investment opportunities in our country. To bridge the gap in language, we agreed to introduce teaching and learning of German in basic education institutions, TVETs and other institutions of higher learning, and Germany therefore has agreed to support us in seeing how we can train more teachers. Mwaho wa Kenya Kwanza ni wamurite wakiri wa igoti nene muthomi kamiti-ini ya miario ya gwetha uiguithanio na mwena wa mung'ethaniro ari mwandiki wao. Nyankolu agokoro akiruta wira umwena wa wakiri Paul Mwangi uria wamurirwo ni ngwataniro ya Azimio la Umoja mweri muhituku. Makiarĩrĩria andĩki a mohoro thutha wa gũcokereria mĩario abunge George Murugura na Otiende Omolo maugire atĩ nĩmekinyũkĩtie makinya mĩbango-inĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya mĩario ĩyo na kũiguithanĩria mamwe ma maũndũ marĩa magatemanio mbere ya macokereirie mĩario kiumia gĩũkĩte. The Kenya Kwanza side has nominated Dr. Muthomi Fiankolu, an advocate of the High Court of Kenya, as the joint secretary from that side. On the issue of formalization, we have postponed the substance of that discussion to next week. We have explored some of the various issues around it. The first issue is whether it could be a parliamentary process. The second issue is whether it could be by executive gazettement under Article 131 of the Constitution. The third issue is whether it can be what we call sui generis, where it is dealt with outside of Parliament and outside of the executive, involving the public, and then once it is settled, then it can be brought to Parliament or wherever else it needs to go. We are going to explore all those in detail next week. We were also to discuss the tabling of issues. What issues are coming to the table to be discussed as the points we are in divergence, the points we have not agreed upon, because where we agree upon, possibly there is no issue. Kabuni ya insurance ya Direct Line nerugoretie app jero ya mutambo wa keriu iriretwo Bima Mtaani. Bima Mtaani igukorwo ikirugamirira insurance ya gari mitino ya mundu kiube. Mishina athaki a mifira tagov. Niguo kwigwatira app eno urathie thimu-ini yaku kwa Google Play Store uka-download. Murugamiriri wa wonjoria kabuni ya Direct Line Chris Katiwa augite Bima Mtaani yukite niguo kuhe utungata andu aria maikaraga kunene na tauni na kumahuthiria murigo wa gutuma ng'endo kugata insurance. In terms of gross written premium, the year 2022, as he has said, you'll always see our work. When you see Direct Line on TV, the app that we are launching today is easy to use, convenient, effective, and user-friendly. It's an app that is going to expand time from the 8 to 5 working parameters to 24/7, 365 days. It's an app that is going to expand our locations from 24 branches to locations of 3,800 agents who are currently in our books. So this is an app that is going to, in our view, increase insurance uptake and by effect increase also the insurance penetration in the country. Natugeshokereriam Wige kuheo mweke wa kugura aria meregia Joy Sheifago na dawa cia kurefia mwana wa Murang'a. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao, na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno, na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio, aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroka ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Reke gwĩte. Ene ke mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo taito na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Roiro Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa ũhiri. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Dennis okuria ũngĩkorwo rĩ ndakũhoya ucoke muciĩ. Nĩtwĩciragia hihi Dennis arĩkia kumagara ta kũngĩkorwo hihi kũngĩkorwo kũrĩ arata macamanirie nao arĩa mangĩkorwo matakũgĩa na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gũcoka na muciĩ. Nĩngĩhoya Dennis harĩa ũrĩ ririkana mũciari waku mami, nĩngĩhoya ucoke muciĩ thaa ici ena hinya. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hũra namba ino 0790 300 300. Na tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ.
Tugithi na mbere ni ati niguo kuhonana na wendia wa njohi gananie bangi na ndawa ingi cia kurebia matura-ini gikundi gitare gia githirikari gia kuhurana na ndutu bururi-ini kiruguritie tabarira iria muingi urahe umweke wa kumbura aria mendagia njohi ici na ndawa matura-ini. Kuringana na murugamiriri wa gikundi giki Stanley Kamau, muingi no rigitagirwo na njira nene mubango-ini uyu. Victor Kenothia no ena riboti ino. Ine gya koibe wa dini ya Wangu Kiharu ni kwa murugamiriri wa gikundi kia Hadi Kenya Stanley Kamau agomanetie muingi na maabitha wathani wa matura guthugunda njira cia kuhitana na ndawa cia kurevia no nyui wa njohi iria njikirire mukana. Mucemanio uyu hete muingi mweke wa kuheana maritwa maria mendagia njohi njikirire mukana na bangi kuria maritwa macio mandikitwo na kuneanwo kuri ruhonge rwa wathani wa matura. Munegera riboti ino nigetha na nie mbica ĩrĩa ndahũra ya indo ici nie after 14 days okorwo matigakorwo mekĩte ũndũ aya nĩ niĩ ngathitanga na ngurubu yakwa. Kamau augĩte ĩno noyo njĩra ya kũhĩtana na arĩa marendia ndũgũgio ici kũringana na watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ president na mũnini wake. Okorwo nĩtũkwenda kũnina njohi matũra-inĩ maitũ no nginya andũ arĩa atumia ao athuri ao ciana ciao amamawe na gukawe na maithe manyuaga njohi na bangi mabe morio kuria maguraga njohi tondu angi mumagiraga kuu micii kuria maragura. Toigua njohi iyo njoru itumaga ciana citu citigathome, athuri makaga kuiga micii yao, athuri kana mutumia riu kinya atumia ni maranyua makariganirwo ni twana. Aria twaranĩirie nao makiuga endia ndũgũgio ici makoretwo makinina rũrĩrĩ. Mambo ya pombe ni mambo baya sana na imeharibu vijana wetu, and it is now time we say no. Hii ni wakati tuseme hapana. SCC na watu yako, nimesikia wewe unaongea Kiswahili sababu hujatoka hii eneo, lakini ujue hii eneo tuko na shida. Kwa hivyo utusaidie na kata kidogo, usishirikiane sababu hii lugha yetu tunaongea hapa watu wetu imeisha, watu wetu imeharibika. Sisi wasichana wadogo hatuna hata familia hata boma. Toigua njohi tugaa no cibu no borithi no MCA ndithina witu ithuothe andu aitu no uthire piu ni tuguthi kunina angikoneni ndugamite haha no ngakire muru ndi murongaru. Nimechukua majina yale ambayo mmeweza kupeana hapa. You have given these names voluntarily. It is our responsibility as a security agency to investigate these names and the people that are involved in this to the end. And of course, after a thorough investigation, we are going to proceed and arrest these people. Immediately after arresting them, we are going to take them to court. It is our responsibility as police officers. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mubango-ini wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩrutĩte mũgũnda wa ĩka 6 kũrĩ rũhonge rwa waki wa manyũmba NHC nĩguo tabarĩra ĩno yambĩrĩrie. Gavana Anne Waiguru augite thirikari nene ni yamurire Kirinyaga ta imwe ya kaunti iria igwakwa nyumba ici kuria ruhonge rwa waki uyu rugite ati Kirinyaga niyo ikwambiriria mubango-ini uyu. Boni wa thuku ni oharirie riboti ino. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na ruhonge rwa waki wa manyumba guku bururi-ini ni mekiranĩire ngirimiti ya kwanjia waki wa nyumba cia thogora wa thĩ uria utanyĩtwo kwanjia mwena wa Kiruguya mũgũnda-inĩ wa ĩka 6. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte atĩ kuona atĩ thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũra Kirinyaga ĩmwe ya kaunti iria igwakwo nyumba ici, tauni ya Kiruguya nĩkuo waki ũyũ ũkwambia. No, Kirinyaga County is a priority na nĩ twasaina maratathi na nĩ twamabe nginya maratathi ya titles cia mũgũnda ũyũ na plans iria macorete menacio na nĩwe icibetwe contractor na turamaboya wĩra ũyũ marute nebenya nĩguo andũ ma Kirinyaga magunĩke. Waiguru augĩte atĩ nyũmba 500 nginyagia 1,000 nĩcio igũkorwo igĩakwo itĩna-inĩ rĩa mbere na kũrĩa aruti a wĩra a thirikari rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makũheo mĩeke ya mbere. Priority ya nyumba ici nĩ ũndũ nĩ ũrona turarutire civil servants housing scheme kurarĩ na andũ maraikaraga gũkũ acu nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩmbĩrĩria namo kumaba priority ya nyumba ici irakwa. Kama tungekuwa tumefanya kazi kama hii kila mahali ingekuwa na nyumba.
So we are very happy na mahali tumechagua kuzindua mradi wa kwanza kama huu. Sisi ni hapa Kirinyaga. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ taũni ya Kĩrũgũya nĩ gũcenjia ũthiũ wayo wona nyũmba ici cia kworo hamwe na kũhe aikari mawĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno andũ arĩa marandĩkwo gũkũ nĩgetha mbeca icio tũrenda ikorwo ikĩthiũrũrũka gũkũ. Either nĩ mũtumia arendia ũcũrũ gũkũ kana nĩ arendia irio kana nĩ maũndũ mothe, mbeca icio ikorwo ikĩthiũrũrũka gũkũ itũra rĩa Kĩrũgũya na andũ arĩa mekwandĩkwo makorwo mema gũkũ Kĩrũgũya na nĩ ngũria anake nĩ irĩtu mĩigua nĩ murandi ũyũ nĩ wambĩrĩria moke morie wĩra. Turenda mundu wothe kuma gũkũ thĩ nginya igũrũ oke eke balloting nigetha wona anyita munyaka wake oke agena nyumba. Mũbango ũyũ wa thirikari nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ nĩ magĩa na nyũmba cia gũikara. Nĩ tũkwĩhoka nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na thirikari yothe nigetha muradi ũyũ ũfaulu mũno makĩria. Promise wana youth arĩa mĩigĩte certificate ciao itũraga inyumba wa plumbing wa electrician ama kuthondeka uboro wa nyumba mason ndagĩka ĩno nĩ mekuona mawĩra tondũ ciroti iria nyingĩ ikwamba kubanĩrwo a youth mate. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo ĩheanĩte mũgũnda wa ĩka 6 wa waki wa nyũmba ici cia raithi, rĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo nĩ nyũmba cia mbere ikorwo ciakĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ona thutha wa tauni ya Thika kwendekithio ya baterio ikero na gutuika muciĩ ta Nairobi, Githumo, Mombatha ona kana Naikuru, aikari a matura maria marigicĩirie makoretwo makinyamarĩka nĩ wagi wa maĩ, kuongereka kwa andũ na kũingĩha kwa iganda iria ihingũrĩtwo tauni-inĩ ya Thika o gwakĩa nĩ mamwe ma maũndũ maria maratũma kambuni ya maĩ ya Thiwasco ĩrĩa mone gũithiranĩria gũkinyanĩria batari othe maĩ ma kũigana. Imwe cia itũmi iria iratũma mabati gũkorwo niguo kwaramia tabarĩra cia maĩ matũra-inĩ ma Thika. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa maĩ na anyiti itemi mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Thika Moses Kenya augĩte atĩ kambuni ĩyo ĩrahota kũruta nuthu tu ya maĩ marĩa marabatarania gũtambio kũrĩ ahũthĩri a Thika. Ongereire atĩ he bata wa kwaramia mĩako na macini cia maĩ amu iria marahũthĩra nĩ iria ciagathĩkirwo mĩaka-inĩ ya 50 rĩrĩa aikari a Thika matarĩ aingĩ. Koretwo tukigura maĩ na bowsers na rĩu korwo nĩ bowsers cia Thiwasco rĩ nĩ ikĩrĩ njega mũno na price ya maĩ ndĩkĩrĩ igũrũ mũno, no ũgakora atĩ kwĩna raini nene mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrenda maĩ ndũngĩmona in a day or two or even a week, no nginya weterere ta mweri, wakorwo rĩngĩ ũrerwo thikũ 21 thikũ 28 ũguo ũhoro ũcio ũgagĩtũritũhĩra mũno. Maĩ tũngĩmoria ta ũria biacara nĩ tũtige gũtũra twĩragĩrwo wĩra wambĩrĩrie na andũ mone atĩ nĩma maĩ nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo, maĩ ma Karemeno nĩ gũka maroka, maĩ ma Danida nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo, tondũ ngĩra mũndũ mũnyotu gũtarĩ maĩ atĩ maĩ nĩ magoka na ndaramona nĩ moke no maume kuuma marahota make make sure nĩ maragĩtwarithia na njĩra ĩkĩhoto andũ matigakĩonage maĩ mũno na angĩ makoo matirona nginya rĩrĩa tũkĩgĩa na maĩ maigana. Ngwĩra thirikari ĩkĩre more effort gũthiĩ kuongerera mbeca tondũ kwĩna project cia maĩ iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na tũtirona mbeca ta ultra purification plant ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwakwo harĩa Kĩrĩma-Mbogo ĩrĩa ĩkũhota gũikũrũkia maĩ mwena ũcio wa Magũni na Ngũriba na bado yongerere maĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Gatuanyaga. Mũbango ũmwe nĩ ũrĩa twatarĩrio ũmũthĩ wa kũreherwo maĩ kuma kũrĩa Karemeno treatment works kuma Karemeno dam 2 na mũbango ũcio ũragarimikĩrwo nĩ thirikari itũ ĩnyitanĩire na thirikari itũ ya county. Through governance directive governor wa Matangi nĩ tũragĩire na kĩndũ twĩtaga investment plan ya maũndũ ma maĩ na maũndũ ma kũhanda mĩtĩ. Koguo o company nĩ kuoya ikinya yoe rũĩ rũrĩa ĩgĩraga maĩ kuma tũgitĩre twĩ hamwe na county government tume gĩtwe kĩaguo lũke kinya harĩa tũranyuĩra maĩ na harĩa rũraimĩra. Koguo ũcio nĩ tũreka maũndũ macio na nĩ tũrahanda mĩtĩ.
Aremi a ng'ombe cia iria kuma Githunguri nĩ maiyũkĩtie mũbango wa kũhũthĩra gĩcoro kĩrĩa kiumaga kiugũ kĩa ng'ombe na gũthondeka hinya wa biogas ũrĩa matarĩirie ũrĩa manyihĩirie thogora wa hinya wa kũhũthĩka. Aigithia kĩũmbe kuma bũrũri-inĩ wa Israel nĩ manyitanĩire na arĩmi aya mena itanya rĩa gũkinyanĩria arĩmi a ng'ombe cia iria cia kũhingĩrwo matanyihĩire mirioni 1 nĩguo maiyũkie tabarĩra ĩno na orĩo manyite itemi rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kuma thirikari ya hingũrĩire aigithia kĩũmbe kuma nja wa bũrũri mĩrango ya kũnyitanĩra na Kenya nĩguo kũmahũra njeki na njĩra itiganĩte ũrĩmi-inĩ wao, arĩmi a Githunguri nĩ maiyũkĩtie mũbango wa kũhũthĩra gĩcoro kĩa ng'ombe gũthondeka gasi ya kũhũthĩra mĩciĩ. Tũkenetio mũno nĩ home biogas tondũ kamũira yũkĩte tuoyaga gĩcoro gĩkĩ kĩa ng'ombe tũgatwara mũgũnda kũrĩma nakĩo rĩngĩ tũgagĩteani na kũu, no watha iskuma yokire nĩ tuoya gĩcoro kĩu tũgagĩkĩra hau, thutha process yo tũhũthagĩra gwakia mwaki rĩu na ĩkoragwo ĩ njega mũno na tũmĩkenagĩrĩra tondũ bado after that nĩ ĩcokaga ĩkaruta fertilizer ĩrĩa rĩu fertilizer ona ĩkoragwo ĩ more strong gũkĩra ũrĩa tũitaga gĩcoro mbere. Nĩ woni ũyũkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na Kenya ũrĩa ugĩte bũrũri wa Israel nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrehe aigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithania na Kenya tabarĩra-inĩ ngũrani. And we want to see many more Israelis exporting from Israel to Kenya good technologies like technology from home biogas and in other sectors as well. Israel is a leading country when it comes to energy, water, agriculture, desalination, sewage treatment, and to find ways to have different industries collaborating together, joining together, and coming up with an innovative solution that can be very relevant here in the Kenyan market. We made it very affordable for every person. Today, a person, a family can buy the system and spend less on the home biogas system than wood and charcoal, and get clean cooking gas and get free fertilizer for the next at least 10 years. Ũhũthĩri wa hinya ũngĩ wa kũhũthĩka tiga thitima ũkoretwo ũyũkĩtio na kambuni nyingĩ cia andũ kĩũmbe ikĩgathĩka mĩtambo yayo na gũthomithia arĩmi ũrĩa mekũgunĩka kumana na ũhũthĩri wa gasi mategũthũkia marĩa matũrigicĩirie na kuona umithio ũngĩ kumana na gĩko kĩrĩa mateyaga kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ũrĩa mahotaga gũtinia irio cia mahiũ, makahota gũtinia okorwo nĩ fertilizer kũrĩa andũ marĩmaga macani, no kũgĩe na mũtaratara mwega ũrĩa mũrĩmi onake angĩhota gwĩkĩrĩrwo home biogas tondũ o mweri irabatara kũrĩhwo ciringi 3,300 na mũrĩmi ũcio wothe ngwĩciria no ahote gwĩkinyĩria agereire kũrĩ cooperative na no aheo karoni. County governments nĩ ciheanaga nginya subsidies kũrĩ farmers, koguo no twende kũhoya mũno kwĩ thirikari ici cia matũra cihote kũnyitĩrĩra nginya farmers arĩa matarĩ na ũhoti ũyũ na nginya cooperatives. Thirikari cia matũra ciũrĩtio kũnyitanĩra na aigithia kĩũmbe nĩguo gũteithia arĩmi kwĩgwatĩra mĩtambo ta ĩno nĩguo kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na kũnyitanĩra harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkĩte aingĩ mũno arĩa marenda kũgeria kũ-invest na toguo president akoretwo akiuga mũndũ wothe ũra-invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ateithie number 1 kũhotithia andũ kuona mawĩra, kũhotithia andũ kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, kũhotithia andũ na ũhoro wa production. Mũndũ ũcio wothe nĩ welcome mũno bũrũri ũyũ na nĩ merehete kwa ũingĩ inegene ona arĩa korĩre ingĩ bũrũri-inĩ investors matiretigĩra tondũ nĩ mararora makona harĩa kĩbara-inĩ ndereba ũrĩa wĩho sawa. Kĩoneki kĩao nĩ gũkinyĩra arĩmi makĩria ma mirioni 1 arĩa marĩithagia ng'ombe cia iria nĩguo monio njĩra ya kũhũthĩra gĩcoro kĩrĩa kiumaga ciugũ-inĩ ciao itemi-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa hinya wa kũhũthĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria arutwo 50 kũheo mweke wa kuonania taranda ciao mũbira-inĩ wa magũrũ. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Athikagĩra
Ngai mwathani aria mamwathikagira matire kindu magaga weru-ine wa mirimu weru-ine wa kwirwo ndungitura ringi oya guoko na iguru wire Jehova Ngai ndua matigari. Ngai he maundu meri eka mundu akuheaga gwitikirika na akarekereria kiugo kia unabii kiria gituraga kiathaga irathimo ciaku. Kiumia giki tariki 7/5 mwaka uyu nyitanira na kibindi kia Rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Yova Ngai wa Isiraeli rauga ni ihinda ria guthikuria, ni ihinda ria guthikuria utungata ucio, ni ihinda ria guthikuria woini ucio, thikuria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Oregine twacokereria tuthie mweko imwe ngina mathako-ini. Makocha 57 kaunti-ini ya Embu hamwe nao 20 airitu na matirihite mathomo makurugamirira mufira gikiro kia D mathomo maria mahetwo kaunti-ini ya Embu. Fata wa kuheana mathomo maya ni guteithiriria coach aya na uge wa ikiro cia mathako ma mufira wake mabũrũri uge uria ukumateithia gukuria taranda cia mufira nginya cia arutwo a cukuru cia muthingi na cia secondary. Lesson sire turathomaga twetairitu ni tutethetie kumaru turambiria kuthoma tukoretwo gutwiko ku mithenya 10 ni thie tukenete muno tatarutwo ni tondu ni njui after twa graduate o coach o mwe gwitu ne guthi kuhota kwetha wira na no wandikwo tondu twina iravu nyingi muno irathaka county singi sub county lakini gutina kiravu kina coach qualified tukoretwo turi ma coaches maria metagwa quacks. Ili kuweza kukuza mchezo wa mpira nchi hii lazima kwanza makocha wakufunzi wafunzwe ili nao waweze kufunza katika njia inayofaa. Ni wise kwena mivira yokite Taranta kwena mivira yokite ya Chapandimba ya under 19 under 15 na hizo programs yonde makochi sera makona makiruta wirosio ne aya makona makigraduate umunthe ni matima hapo na makochi mara makolete maikuo. Koguo ni turenda nayo women coaches nigetha mabote gutrain atumia na turabanga ndeto eno nundu wa governance league ria tugukorwa nayo na bado president niaukite na program ya keretwa Talanta Hela iria gakorwa ikiambiriria kuma ward level ithie constituency ithie county level irikiririe national level na Embu county turenda kwibanga wega nigetha teams yetu ayuthi yetu mavote kugia na chance ya gukura na mavote kuthondeka mbeca nundu wa football nigitumire twa Talanta Hela. Itamine ria kwanjiriria kunora taranda athaki maria nini ciana cia airetu 50 cia thi wa miaka 18 ni cithomithitio mathomo ma mathako ma mufira wa maguru kirabu-ini gia Stima Nairobi. Mathako macio maria mahaririirio ni kiama kia mufira FKF oho ni magwetha timu iria ikarugamirira Kenya mathako-ini ma airetu athi wa miaka 18 na gitaru kia Afrika irathiro Sekafa maria magatafanio guku bururi-ini mweri ukite. Mihango ya kwamura timu ni manjiriirie umuthe itaro-ini ciothe cia bururi kiama kiu gikibanga uria gigukuria airetu acio nginya magatwika athaki a timu ya bururi ya airetu ya Harambee Starlets. We should make a conveyor belt just the same way we did in 2018. We had a 2020. We had an under 20 team that played the qualifiers for the World Cup, and then after that they
players graduated to the senior team. So if we have an under 18 now, we should also think about an under 15 maybe, and then we should maintain the under 18 because there are under 20 competitions coming later. We shall need a feeder. We shall also need, apart from getting good players in that age category, we shall also need a feeder, and we shall also need to feed our senior team. I play number 10 and 8 or even 6. I find it good because it creates an opportunity for many girls, especially in Kenya. It's a good chance to showcase your talent because like playing for the national team is quite important because of the many international games you can play, and going internationally to play can give you also good chances to get and sign in big teams in Europe. Especially since women's football is not as popular as men's football, and it's something that should really come out because when you take your time and actually watch women play, you actually see that there is a lot in them, and it's a really nice thing to see that women are actually coming out to do something. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inooro TV, na ũmũthĩ tũgũtigana tabarĩra ya wathe ti kwĩrĩmwo. No tanakinya nĩ wathe ti kwĩrĩmwo, true story. Mũthĩ nĩ tũrarũngwo ngwĩciria nĩ wathire kũ. Nĩ wathire kũ. Ciothe nĩ rĩu nĩ Simon Kibere mwe mũndũ nĩ athiaga true story ita mũthenya ũmwe wa mũthĩ. Mũthuri ũngĩ gwĩka atĩrĩrĩ, agakorwo agĩetha wĩra na nĩathomete kothi nyingĩ, agathomera plumbing, akona yo ndĩroka wega, bado no kũrĩ hĩndĩ arĩ mũhunjia, andũ makĩaga kũhonoka wega, na mũthuri ũcio agĩkinya handũ akĩona rĩu nĩ gwetha wĩra o ũrĩa ũngĩoneka. Na nĩ ũkĩiguaga bũrũri-inĩ rĩmwe andũ nĩ makoragwo magĩetha mawĩra ma gũthiĩ nja ya bũrũri. Kaigua rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ etha visa, etha visa agagĩthiĩ mũrĩmo. Na rĩrĩa akinyire kũrĩa bũrũri wa US, kũrĩa Seattle, kautarĩ wathiĩ Seattle. Niĩ ona ndiĩ kũu nĩkũ. Nĩ thiĩte no nĩ gastori ndaheagwo nĩ mũndũ witũ wahetwo Seattle. Na rĩu na njĩra ngũgeithie by the way. Na rĩrĩa mũthuri ũcio akinyire kũu agĩgĩetha wĩra, na Kenyans makinya kũrĩa nĩ methaga mawĩra magetungumania mũno kũrĩa kũraya na mũciĩ. Na makĩrĩ maũndũ-inĩ macio ma gwĩtungumania, mũthuri ũcio nĩ oririo nĩ mũrata wake atĩrĩrĩ, etagwo Jacob. Jacob, can you work like a mortician? Ngai Gĩthũngũ kĩu nĩ ndĩraria. Akĩrio no ũrute wĩra wa mocarĩ. Kiuga ĩni niĩ handũ ha njoke kũrĩa gwitũ Kamandũra, ndamenya thĩna ũrĩa andũ a Kamandũra tũkoragwo naguo. Reke kaba njĩke atĩa? Reke ngĩruta wĩra. Na mũthuri nĩ agĩthire akĩruta wĩra. Na akĩruta wĩra akĩkorwo akĩrĩ mũndũ mwega, na anene ake nĩ mamũroraga mũno kana nĩ arahota wĩra ũcio. Na nĩ aũhotaga. Iwe na agĩthiĩ akĩanjia kũhota wĩra ũcio. Na rĩu mũthenya ũmwe rĩ akĩreherwo mũthuri agĩkĩrĩkĩtie gũkiumagaranga. Na rĩu agĩkĩreherwo mũthuri ũrĩa arĩ na thuti ya black, thuti njirũ biũ. Na rĩrĩa okire hau akĩrehwo nĩ mũtumia wake na twana kũu nja. Mũtumia ũrĩa akĩra mũthuri ũyũ, rĩu ngwenda ũndorere mũthuri ũyũ wakwa, no mũthondeke wega mũno, nĩ ndamwendete, no rĩu rĩ akĩhurũkire arĩ wabici tũgũgĩka atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. No kĩrĩa njũĩ mũthuri wakwa nĩ atũraga augaga we ndangĩenda gũkua ena nguo njirũ, tondũ endete mũno thuti cia blue. Blue is the color. Mũtumia ũrĩa akĩmwĩra hatirĩ na thĩna we gwĩka atĩrĩrĩ, we mũthondeke, mũharĩrie wega, umenye kũrĩa thuti ũkũruta ya blue, mũharĩrie wega, na nĩ ngoka gũkũrĩha mũthenya ũrĩa ngeka atĩa, ngoka gũkĩgĩra mwĩrĩ, kũgĩra the body of this man. Na mũtumia agĩthi wathekana nĩ mũndũ mũkuũ rĩu. Story nĩ ya kũrĩra we wĩ busy ũgĩtheka. Na mũtumia agĩthi, mũthuri ũrĩa akĩharĩria mũthuri ũrĩa akĩmũharĩria na gũkinya mũthenya wa kũgĩra mwĩrĩ
wa mathiko mutumia oka kora muthuri na thuti ya blue na kena muno kira muthuri ya thengio muno ni uraruta wira mwega na kiwa ni gukona toratathi twa recommendations na handu ha guikia suggestions box uguo gagikio kaga mundu ni aruta wira muno na mutumia ucio ni andikire kendeka uria muthuri ucio amurutira wira mwega iga mwiri wega na amwikira thuti ya muthuri wa kenda na agigithie na mutumia ucio akiuria mundu ucio ukurihia mbeca kana kimwe ndige kurihia era ngai ngurutaga nie uyu wira niguo nyandikirwo kimuria nginya thuti nie kundu guku ndire tuire njethaga wira toy muno ndigenda hondu ucio wako hakako haha ati gutuike ndireka atia ndiauta muthuri alika thina uria wigicagi no agerie guthaka na wira uyu ndaragwana niguo gwikumu na nginya gutiuraga uga na guku kwanyu na riu mutumia ni agethire na mutumia ucio agethie na niguo kiandikirwo na niguo kirorwo gukioneka muthuri cina aruta wira mwega muno na andu acio family ya mutumia uria maki insist guka gutuga muthuri uria ni uria marutaire wira mwega na riria gwakigeire ceremony agicokerio ngatho ni uria ateithire mutumia uyu nginya kimukikira muthuri wake thuti na ndamurihie ni oririo karikiwe thuti mbeca warutire kukaitu kuriha mbia cigana kiuga ihi nie o hindi mutumia uyu arehe muthuri wake ri na thuti ya brakiri hagioka mutumia ungi kirehe mwiri wake wa muthuri we no uyu ri akekirite thuti ya blue ngai yake macenjania aca akiurio uguo ukimacenjania aca amacenjanirie mitwe Kitathie wathire ku tabarĩra ya wathire ku umuthi mwena wa Mihuti Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri andu a wathire ku mokite